Ota uria ari mutugo hindi ya mirurungano, andiki aya a mohoro marokire gwithaya na matonyo ma kumakurana kuma kuri arurungani na kuingira tauni-ini ya Nyeri kumurika maumirira ma mirurungano ya Sabasaba iria yatinda kaunti-ini mwanya mwanya guku bururi-ini. Wahu wa Ngugi, mwandiki wa mohoro wa Kameme TV, Kamau Mwangi na muhuri wake wa mbica James Maina kuma kambuni ya Royal Media Services macokire gwikora haceke thutha wa kurigicerio ni gikundi kia arurungani aria megwituite gukorwo magitabania mururungano wa thayu. Mbica-ini ici arurungani aya maroneka kuorota andiki a mohoro na kumarutira mukana wa gutiga kuhura mbica na ndagika nini thutha ucio niguo maundu macokire kugaruruka riria gikundi giki kiambiriirie kumatharikira. Na kiria ingenda kwira andu anake aya ni atiriri, ni meke maandamano ma thayu, ni tutige maandamano ma guthukia indo, ni tutige maandamano ma kuhura aria angi na gute tondu mioyo mingi ni kurira na ti kaundu kega. Kuma mahiga nyuguto na bara ya ngundi, andiki aya a mohoro mahonokire maruru ma arurungania ya ciarera kuona ni mahotire gwithara. Wahoria kamera umwe wa Wangutha Iteke haha iru-ini ndagwa ri matenyeria jimuto ni uma na kamera ndeta Kamau tondu nyuma wiki na mauma arume ingi riu Kamau ni riokire kuni shield aina mera ni rio mambirie kumuhura na mahiga nyuma mumaku urandeke njuge ndio mumaku tondu ndikire ndakuhiriria gikuo na njira yo tondu korwo gutiuma na mundu hotire kuma pull back tondu tutiramenyona no hotire kuma pull back hanini ri tungire hihi ni tungire na nguraro njuru makiria kana hihi tuikorwo tusafite injuries imwe ringi life threatening na koguo uguo niguo gugithire. Ona kuhanoro uguo ni matariirie uria imwe cia indo ciao cia wira ithukangirio. Na nyanake cirakora andu mawira-ini mao magathukia biacara cia andu na nginya kuhura andu. Tariu ithui tugikava maandamano momuthi ni mokire mathukia kamera na mathukia cable ciumaho cia live transmission. Giko giki ni kimenereirio ni kiama kia andiki a mohoro kaunti-ini ya Nyeri magitongorio ni muikariri giti wao Seth Mwaniki. Ona borithi riria mariho ndeto ici cia maandamano iki happen makorwo makigitira rights cia andiki a mohoro, oho makorwo makigitira rights cia mundu o wothe uria utari na njira kana uria utarainted gukorwo geka maundu maria matagirire. Kuringana na Mwaniki, andiki a mohoro mari na wiyathi wa kumemerekia akiuria aria matabanirie giko giki gutashukirio ikinya. Ni handu ndihitio no kuguru no iru ni raigua ruo kumene na hau ni rio riu twagiuka haha gukigitira ni wira uria tukiandikirwo no uthie nie no thie no riu ni kumaikara haraihu ndingienda kumakuhiriria muno tondu ona haria tukiuma tikuga ni tukumakuhiriria muno tumata safe distance no haria mumu ucio ukite na tutigwiciretie haria tukurugamite tondu hauma haraihu na barabara ni megukigera haria tukiuma. Andiki aya a mohoro ni marigitirwo thibitari-ini wa Mount Kenya na kurekererio kuinuka. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.